Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kiarie Badilisha niokireirie atongoria a kaunti no aria mararegana na kwambiririo kwa university ya mbere mwena uyu iria tanyitwo gwakwo thukuru-ini wa secondary wa Salient mwena wa Olkalau. Badilisha augite ndari hindi ekunyitanira na atongoria aria mataranyita mbaru tabarira cia uthii wa na mbere na makiria iria iraguna muingi ta githomo. Uguo no turia andu acio marenda kurehe siasa thiini wa uhoro wa university gwiciria ni matestete patience ya andu a Nyandarua kuigana na no nyende kumoria tondu ni ndaigua ni maradorire igoti-ini. University yakwa ni andu a Nyandarua uguo ko mundu ndirenda guthi igoti-ini uthio thitangi andu a Nyandarua othe nio marugire ni marenda university na maraheo ni thirikari ciao. Badilisha uria uraragia thutha wa kuruguria kiganda kieru kia waki wa Kabros na barabara igiri cia rami mwena wa Olkalau augite hari kaunti ciothe iria iri gicigo-ini kia Mount Kenya no Nyandarua tu itakoragwo na thukuru wa university na gutire hindi egwitikira kioneki giki githatio ni uteti. Uhoro wa university ucio ni uhoro muthiru tondu andu a Nyandarua ni maraumirire othe na mararia na mugambo umwe na marauga ihinda ria kinya ni ria kinya. Ihinda ria Nyandarua ria kugia na university ni rakinyire na tugacokeria ngatho ari othe maratuteithiririe. Twanjiririe na president ro etikirire ma minister githomo Nairobi University area ni mentor commission of university education ku ayuthi itu kuria guothe municipality irumite ni mekuheo kamburu netha mataoni ta engineer kundu ta Mairuinya netha Nyandarua itu teithike ni auga ne gutwikira thoko itu ino nene ino nguru ya tauni thiini. Miarie no yukite oriri aikaria kuma Nyandarua mahiukite igoti-ini makienda githomo kia arutwo a secondary a Salient kiambe kirumbuiyo mbere ya thukuru mweru wa university wambiriirie gwakwo. Wa Kisip ugithie Your Excellency Governor udirikana ne tore da salams kinyarudie na no wega farasi goje puda eno ne wodi iria ikurite muno na no twende ona rudie gukure. Andu ni mekuhota ginya services cia gukua itha mundu kuinukio kana ni atumia gurutwo thibitari akuru gutwarwo thibitari ni ciguteithia muno. Ithuĩ ta aikari a Huruma tukoretwo na thĩna mũno wa barabara gukwama ona aikari gukorega gukombora no kugwitũ nĩ ũndũ wa mabarabara gũthũka no thaa ici hatarĩ nganja twĩna gĩkeno tukimenya atĩ mũradi ũyũ gavana athunduria nĩ ũgũtũnyitĩrĩra nĩ ũgũtũteithia na hatarĩ nganja ona kundu gũtarĩ na barabara kwarĩ mĩgũnda nĩ gũthondeketwo gũgatuĩka bara. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.